Isaac Mugai kana kijana msafi na ngoragwo ndi mutongoria wa ikundi kia mbeũ njithi kia New Gema na ndi murumiriri wa kiama kia DCP kia gitongoragio Rigathi wa Gachagua na ndoka haha ni tondu wa twarie ta andu a nyumba na nikio ndaiga ngwarie na Gikuyu tondu ndirenda o turanie o ciuria o igiri kana ithatu ta andu a nyumba na ndenda njuria andu aitu atiriri kana ndimere atiriri athuri aria mari githaka kuruira wiyathi matiari thata njokere ringi athuri aria mari githaka kuruira wiyathi wa bururi uyu matiari thata mari na ciana maciarite na ni mari na atumia na koro maiguire uria aini o muthi marauga ikoro maririe uria aini o muthi mararia tondu andu aria othe marathie gutwendia kwa William Ruto ndiraigwa makiuga ati mathie gwethera ciana othe mundu orio ndaigwa akiuga athie gwethera ciana mututi kahute othe mundu orio araiga athie gwetha tubesa ciana ciona gia kuria niguo maraiga aria othe mathie kwa William Ruto gutuhurithia kuna guthi gutwarira na guthi gutuheana ngoria atiriri athuri aria mari githaka ri korona o maigire tondu ni maciarite mena ciana ti thata mathie kwi muthungu mathie makoraborate ciana ciao ciona gia kuria ri bururi ungiakomborirwo ni ya kiu ni kiuria ndirenda muyuria andu a nyumba itu mugikuyigire ni kuri hindi itheru na hindi akahindi meruka na kamuhuthia kaharukagia mwatu no muhaka tungiurania ciuria ici athuri aria maruire bara magitanga thakame na aria angi magikuira githaka mari na chance ya kuga ona mena ciana to matiakiri thata mathie kwi muthungu mathie kwi ngati ona mathie makigire mbia ciana cio na atumia o maria mahune marare magithuria no ni meimire atumia o makiria thina na ciana cio ikiria thina ona ciana cio mwitia thomire magithie githaka kurira bururi nikio twina wiyathi umuthi korwo athuri aria twetagirira mathie githaka magakombora bururi mahanaga karango wa muraya korwo athuri acio mahanaga mundu gwitwo Ngaruiya korwo athuri acio mahanaga mundu gwitwo Sir James kana korwo mahanaga atumia aria wetagwo Regina Muthoga na aria angi korwo athuri acio mahanaga akigia wa Esther na andu aria maratwendia kuria kwa Rumbua korwo athuri acio mahanaga aini a ndagweta haha Martin wa Janet na aria angi nginya umuthi tutingie na wiyathi andu aitu tungire ngombo cia muthungu maya Ngai tungire ngombo cia muthungu korwo athuri acio mai na roho tora wina ini a ndagweta ha maritwa no ni meimire makiuga mekurwa bara nginya ria Ngai akamahotanira muthungu athie migunda yawe coke noguo niguo mekire ndiroria atiriri wiyathi ura turaruira umuthi ri nduraihaniriirie muno andu aitu na ura waruirwo ni maithe maitu wiyathi ura turaruira umuthi haha andu a nyumba itu nduraihaniriirie muno na ura waruirwo ni maithe maitu no kuria tu maithe maitu mabatara guthie githaka marwe physical niguo muthungu acoke kwao migunda itu honoke no umuthi tutiragibatara guthie githaka kurwa physical no ni turabatara kurwa bara na andu aria megite-ini ciana citu ciona githomo ni turabatara kurwa bara na andu aria megite-ini nginya tugie na wiyathi wa kere wa bururi niguo andu aitu mahote kwiyatha kimuhuko andu aitu mahote kwiyatha kimuhuko ucio niguo wiyathi turetha muthenya wa umuthi ndagika ino turaria na inyuĩ ri andu aitu ni manyititwo migwate economically thirukai gicagi giki gitu andu a nyumba itu muone ni ciana cigana itanathio university ni tondu wa William Ruto guthukia funding model ya githomo ona ko ni irahitukite thirukai gicagi giki muone ciana cigana umuthi turaria thirukai mecini ino muone ni ciana cigana itarahota guthie nginya secondary tondu William Ruto aingira gite-ini athukirie capitation ya thukuru mbeca iria thirikari ya Kibaki na ya Uhuru itwirite hete mathukuru ciana citu ithoma itekuriha arokire aracieheria nicio icio irorore gukuna makonia aini anyu makaneyo mathie magatwendie niguo maria mahune na atumia ona ciana ciao maria magithuria na ciana citu guku no ngaragu bare ria turarwo umuthi ni agucokia wiyathi wa muhuko ati andu aitu mundu no hote agathie agathukuma hwaini akairuka na ciringi yake gwake gukario na akahonokia kindu tondu wa utuku muru ndekeno turaria na inyue andu aitu matina wiyathi wa muhuko andu aitu ni ahinyiriku muno andu aitu mathinire muno guku
Andũ aitũ nĩ mahĩire nĩ riũa mũno nĩ tondũ wa maũndũ ma gũthũkangio economically nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. No ũcio nĩguo wĩyathi ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua arageria gũtũtongoria tũgerie gwĩkombora nĩguo bũrũri witũ wone wega. Na njugi atĩrĩrĩ na ngugĩra haha. Rĩrĩa thirikari yanakorwo ĩ njũru mũno, Mũgĩkũyũ nĩwe ũhinyĩrĩkaga mũno makĩria. Mũgĩkũyũ nĩwe ũhinyĩrĩkaga mũno makĩria. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũgĩkũyũ nĩwe controlaga economy. Thiĩ mwĩke statistics. Mũgĩkũyũ nĩwe controlaga over 50% ya GDP ya bũrũri wa Kenya. Koguo gwĩ kũru nĩwe wiguaga the pinch gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na tondũ nowe mũingĩ mũno rĩ, nĩwe ũkoragwo ũroretwo igũrũ nĩ kabira iria ingĩ. Oke agerie gũteithĩrĩria tũgĩe na wĩyathi. Ũrĩa twaroretwo igũrũ nĩguo twahonokia bũrũri hĩndĩ ya mũthũngũ, noguo mũthĩ ũyũ. Ithuĩ no ithuĩ twĩna numbers. Na nĩkĩo tũroretwo igũrũ nĩ Baruya nĩ ithuĩ marorete igũrũ, Gĩthii nĩ ithuĩ marorete igũrũ, Ikamba nĩ ithuĩ marorete igũrũ. Kabira iria ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ marorete igũrũ. Tũheane mwerekera wa kũhonokia bũrũri. No andũ aitũ no gũcemwo nĩ ũndũ wa irio cia nda. Irio cia nda, irio cia nda tu, irio cia nda. Irio cia nda igatũma ũthiĩ ũkarũgarũgia harĩa. Andũ aitũ nĩtũgũbatara gwĩciria mũno. Andũ aya nĩ maraconorithia Mũgĩkũyũ na ndigũtiga kuuga ũguo. Andũ aya nĩ maraconorithia Mũgĩkũyũ. Nĩ tũkũigua thoni mũno gwĩtanio na inyuĩ. Nĩ tũkũigua thoni mũno Karangũ wa Mũraya. Nĩ tũraigua thoni mũno Ngaruiya, nĩ tũraigua thoni mũno Martin wa Janet na arĩa angĩ. Nĩ tũraigua thoni mũno gwĩtanio na inyuĩ. Nĩ ũndũ wa gĩconogo kĩrĩa mũratũreherera. Ona ithuĩ ti kũhũna tũhũnĩte, ona ithuĩ twĩna mathĩna. No twĩyohetie mũthiori twambe tũrũe nginya tũhotane andũ aitũ mone wega. Wĩyendi wanyu nĩ ũratũma tũigue tũgĩconoka. Na nĩ tũgũkinya handũ tuge tũtikwenda gwĩtanio na inyuĩ. Mũndũ wothe ũhetwo rĩtwa nĩ andũ aitũ. Angĩkorwo ndũngĩhũthĩra rĩtwa rĩu gũtetera andũ aitũ rĩ, angĩkorwo ndũngĩhũthĩra rĩtwa rĩu gwethera andũ aitũ kĩhoto rĩ, rĩtwa rĩu rĩtiratũteithia twĩ ta community. Ũbatiĩ gũtunywo rĩtwa rĩu. Na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wothe tũhete rĩtwa kĩrĩma gĩkĩ, mũndũ wothe ũrathiĩ agĩtĩaga kũrĩa kwa Rumbwa nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa inyuĩ mũmũhete, agathiĩ kũmũkunyanĩra, rĩtwa rĩu nĩtũrarĩgĩra. Rĩtwa rĩu nĩrĩkũgĩrwo nĩguo ũgĩthiĩ kũu ũthiĩ ũtarĩ narĩo. Tũgwĩka ũrĩa William Ruto areka. Principle ĩmwe ya siasa, mũndũ angĩkagĩra kahiũ nawe ũgĩraga ithanwa. Noguo nĩguo William Ruto areka. Rĩrĩa onire Rigathĩ wa Gachagua nĩ ambia gũtetera Wanjikũ, ateng'erire akĩmũruta gĩtĩ-inĩ. Rĩrĩa aronire kwĩna ambunge maramũkararia, arateng'erire aramaruta kamĩtĩ-inĩ othe. Nĩguo mamũkararie matarĩ itĩ-inĩ icio. Ũguo nĩguo William Ruto arekire. Na ithuĩ nĩguo tũgwĩka twĩ ta andũ a kĩrĩma. Influencer wothe kana mũini wothe ũhetwo rĩtwa nĩ Mũgĩkũyũ arahũthĩra rĩtwa rĩu gũtwendia, tũkwamba tũmũtunye rĩtwa rĩu atigwe we ũrĩa ahanaga rĩu athiĩ agatwendia hana ũguo. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Twambararia andũ angĩ mena mĩtwe mĩega, twambararia andũ angĩ matena roho wa wĩyendi, twambararia andũ angĩ matarĩ ngati kana tũkũnia kana komerera, twambararia andũ angĩ mena roho wa kĩmathi, twambararia andũ angĩ mangĩima nĩguo andũ aitũ mone wega, twambararia njamba ingĩ cingĩrũgama ciarie kĩhoto andũ aitũ mone wega, andũ aitũ makomborwo. Ũguo nĩguo tũgwĩka, tũtigwĩtigĩra. Nĩ tũraigĩte tũtigũciaria mũno, nĩ tũraigĩte tũhinge maitho. No rĩu harĩa twakinya rĩ, inyuĩ karĩ inyuĩ mũciarĩte ithuĩ twĩthata. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũciarĩte ithuĩ twĩthata. Kaithuĩ tũtarĩ ciana irĩaga. Atĩ gũtuĩke inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩgera gĩa kũrĩa. Tũtigwĩtĩkĩra kwendio. Na nĩ ngũconoka mũno. Nĩ ngũconoka mũno. Andũ aitũ maroka haha makaneo mũkebe wa mboco na mbia cia gũthiĩ kũnyua kegi ciringi 500. Makona empowerment. Aini aya ndagweta haha magathiĩ hau makarũgarũgia nda makahũra hĩ magakena mũno. No rĩu nĩ mũronirio mwĩ ciana kũrĩa, nĩ mũronio ũtĩ ũndũ mũĩ, nĩ mũronirio mũtirĩ hakiri. Arĩa kĩrĩa Sudi arekaga arendaga kũmuonia mũtirĩ hakiri. Nĩkĩo aramwĩtĩte na akamũiga mbere mũraihĩtie nda hau, mwĩrorere Rumbwa rũkĩneo nduthi, makĩneo Nissan, makĩneo macini cia ithĩi, makĩneo macini cia mariko ma kũruga, makĩneo indo cia kwĩyandĩka ĩmwe kwa ĩmwe. Mũraigĩtwo hau nĩguo mamuonie mũtirĩ hakiri. Ũguo nĩguo marendaga gwĩka na nĩ maragĩkire, nĩ mũronire mũtirĩ mĩtwe mĩego na inyuĩ. Economic empowerment no angĩkorwo nĩ ya kwandĩkana rĩ, twĩrei aini aya hinga ici, twĩrei mũndũ ũngĩandĩkwo kĩrĩma gĩkĩ nĩ ciringi 500 na mũkebe wa mboco. No ũngĩandĩkwo wĩra nĩ mũkebe wa mboco na ciringi 500, tuoniei gũtirĩ. No nduthi no ĩkwandĩke kĩroko, Nissan ĩraheanio hau no ĩkwandĩke rũcinĩ kĩroko. Gĩthĩi gĩa gũthĩa mũtu ũngĩneo gĩthĩi nĩ wagĩa wĩra kĩroko. Mariko ma kũruga mawaru na indo iria ingĩ ũngĩneo nĩ ũkwambia wĩra kĩroko. No gũkwanyu
niko ni mutire hakiri ndiraiguire kionjuri muthenya wa ira akiaria ekundu mena mbunge angi arauga ati Rigathi wa Gachagua araugire andu aria marafuata William Ruto kuma kirima ni ihi ndiri na uma kana niguo Rigathi araugire tondu ndionete miario yo no ni ndiraiguire kionjuri akiuga uguo na ndona nginya muthuri umwe hau wetagwo Muruithania wa kuma kuria Embu akienda kuruta mubuto oni atumia njaga yake niguo makonfirm kana ni aruite kada ruite njire kionjuri nie ne njue Rigathi ndanauga aria murafuata William Ruto muihi nie ne njue ndanauga uguo no ona ataugite ri Oscar Sudi na amukonfirmiria atiriri mukiricio Sudi na amukonfirmiire tondu inyu mukene andu anyu mukeba wa mboco na ciringi 500 makanywe kegi Sudi we emundrume arathia akanegotiate mbia cia thirikari kuria akaima nacio akora nacio agathia akagurira andu ithei na ngari na nduthi no inyue muturamufuatite mundu hau munywete uthuri wa mundu miaka iri mutamumaga ikinya na kire mungi bagini murehere andu anyu ni mukeba wa mboco na ciringi 500 cia kunywa kegi gwire Mwangi wa Kionjuri ona mutirabatara kurumwo ni Rigathi uguo raigaga mutirabatara kurumwo ni Rigathi o inyue enyewe ni mwirumite na andu acio murafuata mukiona atari andu agamo already ni mamuonetie inyue muti undu muhana ni mamuonetie ona hakiri mutire angikorwo mundu no hate gutwara kwa indo cia milioni 50 no anyita na inyue no murehire mukebe wa mboco ni muronirio hati undu muhana na njire andu aitu haha umuthi twakona thirikari miaka kibao twari na thirikari ya Mwai wa Kibaki miaka 10 na twakona thirikari ya mundu gwitwo Uhuru miaka 10 handu-ini ha miaka kibao twari na thirikari iratwiciragia twetage kuyu umuthi tutire na thirikari tutire na president ona deputy tutire tondu ra wikwe no amaigirira akorwo gikindu gikuhonokia ruri ruru andu aitu muthikiririe wega muno akorwo gikindu gikuhonokia ruri ruru itu ni muthenya uria tugokira tuthie tukorwo na mbunge mena rohoto uria wari wa Kimathi rohoto uria wari na JM Kariuki roho uria wakuga reke nie njagwo andu aitu mone wega reke nie hinyiririke andu aitu mateithike reke nie meno andu aitu mateithike muthenya uria twakona ambunge mena rohoto ucio niguo andu aitu akirima makona kihoto na makona wega but for so long as twina tukunia na komerera na kuda ngutume for as long as turatongorio ni macebebo gutire hindi mugiko ari ona kihoto tondu aria matutongoretie bata oni nda maria mahura na akaona ciana ciao marare makihura ndore na inyu muture heho-ini inyu muture riũa-ini inyu muture mwina thina andu akirima mwite kamucemanio na mwiyurie kana mukwenda guthie na mbere na gutongorio ni andu eyendi andu matangimutetera kana ni mukwenda kumainukia muge na breed ingi ya tongoria andu mangihota kumutetera tondu mwarega gwika uguo andu aitu ndaikia maitho kuraya ihonokero rianyu ndirariona ica ikuhi ndaikia maitho kuraihu ihonokero rianyu ndirariona ica ikuhi uyu president we nake ni mugeni indo aratwara kwao na ni amuthuire tutie uri ogoka no ni njui ti mugikuyu 99% probability president uri ogoka ti mugikuyu tugutuna miaka ingi ningi 5 twetereire tutigakona mwiko giti-ini no ugatutetagira no ukarepresent mateta ma andu aitu no ukarugama na kihoto andu aitu mone wega ni ambungira mugucagura ni senators ra mugucagura ni magavana mara mugucagura na nikio ndariria andu akirima mwite kamucemanio na mwiyurie ringi wega kana mukwenda gutongorio ni macebebo kana mukwenda gutongorio ni thata cia bururi andu gutari kindu makainukiria ciana andu gutari kindu mangitikira kwihima ni tondu wa ciana kana ni mukwenda gwetha atongoria mangiuka kurwa bara yanyu na matume inyu na ciana cianyu mukona wega no nginya na andu itu ndimwire tutiaragia maundu mani tondu wa kwaga undu wa gwika tutiaragia maundu ma tondu tutie undu wa gwika no ni kubara ciana iria tuciarite twageria gwiciria uhoro wa rucio rwao undu ucio gaturora kata kironda
na nikio muthi utwaragia ciana ire tuciarite future yao acio nio maratuma tuko tugiteta na nio maratuma twarie maundu maya tondu future yao ihatikaine andu aitu twakira twaga gwika kaundu future ya ciana citu ihatikaine ndiri handu hega hindira Mwai wa Kibaki okire oya wathani after Moi akorire guku ciana itiathomaga na ni muwi andu ama tuthikiria haha a miaka 40 guthii na iguru ni muwi o kwanyu mucii gutiagire mundu wa study tu onaya murona makirwo guku makirana guku makiru agene wathomi ange matiathomire aya araigwa matiathomire ni study tu othe ni hindi ya Moi aya magire githomo hindi ya Moi uyu studio uyu gutwika ndathomire of which studio athomire ni wa study 4 term 1 iyo ni class 3 no hindi ya Moi andu matiahota guthoma tondu Moi ni athukitie economy githomo gitiari giatu aciari matiahota kuria bithi ciana ithome hindi ria Kibaki okire ona thina ura murite akiamba agitua githomo gia primary for free ciana ciothe igicoka thukuru ona muthuri watigite thukuru na akahikania agaciara ciana ona akekera coka thukuru wenda murango wa githomo ukihingurwo na nikio muthi miaka kibao mithiru mundu wothe wari thukuru hindi iyo guti utakinyire class 8 kuma tu ria Kibaki aingeria wathani-ini thiururuka andu acio othe ni makinyire class 8 tiga uria otendire Uhuru wa Kenyatta na akioka ona ciana irakinya class 8 ikaguthia high school ni tondu wa mathina oka to free secondary school oka rehe capitation I introduce Matiang'i akiruta nginya watho ciana citu ciethagwo ni macibu matura-ini othe mundu arikire class 8 no nginya athie high school agathoma for free na hau niho atongoria acio monete tondu ungienda guteithia ruriri no nginya uteithie ciana tondu ciana nicio future ruriri umuthi ugithomo kiria giothe Kibaki na Uhuru marathondekete umuthi gia thugumiro giothe ni William Ruto athugumeire giothe na njaguti citu citingiona uguo na gutiri ungiaria umuthi githomo gitigeire andu aria mena mbeca na nikio ndirabakio muno ni aini aya utanamba guthi kwa dada haria mbere ukihuragira thirikari ya mikora makofi ririkana ni uri murwa nyukwa utehotete utangota nginya guthomithia ciana private ona ungikorwo ni uthuire ruriri ri ndutetere ni tondu wa murwa nyukwa wi haha githura ikana uri wi guku thika utangota guthomithiria mwana private na arikorwo andu anyu othe ni atongu mahana ta inyu ni mehotete mugicoka guthi kwi William Ruto amwe inyu ha mumite family thini we no we tu wina kamwene ni urahota guthi na ngari amurwa nyukwa aria angi othe ni athini akangoya mahinyirio ni thirikari ino ona ciana cio itu ikaimirira ku ona ungitumena ndutetere acio ndutetere tondu acio amurwa nyukwa shame on you na njokerie Ben Githae ngatho for the first time muthenya uria arekeirie ndumiriri yake ni twamuiguire ni twamuthikiriirie na kuma muthenya ucio Ben Githae ndonekanite hindi ingi micemanio-ini ya William Ruto kana Kindiki kana ya siasa tucokerie Ben Githae ngatho ni tondu ni aronire marakara ma ruriri na aratua matua ndeguthie hindi ingi kurianira na andu aria maranyarira andu Ben Githae ukinyirire o hau tutina kuona kuria muthenya wa ira ukinyirire o hau tiga guthie kurianira na andu aria marahinyiriria ruriri itikira guka haria andu anyu mari weru nduturagwo muno Ben Githae itikira tu guikara haria andu anyu mari utetere andu aitu Ngai no aritumiria na bana no turi hotana koguo ngucokerie ngatho ndugacoke mwena uria kinyiro hau coka kuri andu anyu acio nio magwakite nio magutwite kindu nyitanira nao twambe turwe bara aria marenda gutwendia reke mathi magatwendie na mucamio wao uri oho na nikio ndera andu aitu twite kamucemanio mundu wothe urathie metha-ini iria turarumwo mundu wothe urathie guthikiria haria turarumwo na ndangiaria iyo ni thu itu ndiraiguire muthenya wa ira ngirikia tukinyururio ni munjaruo ugwitwo John Badi ndiraigua tukinyururio ati gwituika ithuĩ twakĩirwo barabara nginya uriri na gaka muthikirie wega muno araigire inyuĩ mwakĩirwo barabara cimutwara nginya uriri araiga no nginya mwetere na andu aria angĩ mateithĩke tondu ino ni notion ya ukabira ikoretwo ikende ni William Ruto thĩinĩ wa thirikari yake turacambagio akarango na aria angĩ othe me hau maikarĩte hau makahũraga hage magakena turarumagwo ithuĩ tugacambio tukamenererio me hau na matingiaria andu aitu ungigathie metha nyukwa kana thoguo ararumwo na ndwarie ukamenya we wina wathe
ukamenya we wina wathe ona ndora mana kome igwe muno ona kiguya kira kinenete thiini wa thi gitire giaikara handu nyina na ithe maranyurio kana makarumo ki hau ni kwehereheraga kana kauna methe yo mucemani ugathira niguigwa ngimaka muno niguigwa ni ngeigwa thoni gwitanio na inyue ati no tucambio na tukarumwo mwe hau na gutire mundu ungiaria nginya icio mukinyite ti nginyo njega na muno muno ona Ngaruiya we Ngaruiya niwe we murata wakwa tutie twarwa na tutiri uthu no ni urahitia muno o wokira ukandika kaundu wa guturithia kana gucinwa Rigathi wa Gachagua ucio ni ta thoguo ena ihe cia rika riaku na ni uyu uguo ona ko nduri no ndungi ana guteithia na ni yana guteithia ana kune mbia itari cia thire ona gutire mundu uteithitio nyumba eno ni Rigathi gukira we ni uyu uguo ohe muthuri ucio gitio akon ni wendete ruriro rwitu ohe muthuri ucio gitio wa mwagira gitio ni thuragira gitio ndugire hindi ungithi hau heo China sausage uhone wambie guikia matatha wambie kurugaruga wambie kuona Rigathi wa Gachagua tari kindu tari bata irio cia muthenya umwe Ngaruiya itigatume urume mutongoria wa ruriri gutire mundu menya rucio gwaki atia na ndukaringithie murango kiuma thina tukumeikara muno Ngaruiya mundu wari Githii akahoyaga mutu andu acio marakune China sausage ukahona umuthi ukaruma Rigathi wa Gachagua matuko mao ni magereke maguikara wathani-ini ihinda ni riroka na itu ni rigacenjia uthamaki ni uraima kuu na ni ukahundu uthamaki ni ugacoka kuria wari hindi uthamaki ugacoka kuria wari ugathie ku andu acio marakune China kaima ati ukaruma Rigathi wa Gachagua matikenda gukuona hindi iyo ona matigakona uteithio waku ugathie ku uthamaki ugikahundu kari ugathie ku tiga kuringithia murango no he Rigathi wa Gachagua gitio na macio mothe mari no twirane atiriri mundu arumana ririe kuria ri nake hwaini gwakinya ri agetha wa gukeinuka tondu ngithie kuria kwa andu aria ugakirumana na muthenya uyu ungi ningi uri guku utingitikira horo ucio ndirenda gutirihira hau no ciugo icio ndaria andu itu muinyitana ugi muno bare no turarua ni ya kuhonokia future ya bururi wa Kenya na kuhonokia future ya ciana citu mwitikira tunyitane na mugigako mwe bara-ini andu aitu muone mundu urehitha na aria murarua nao mwamba kumwamburania niguo mukinyire aria njugire atiriri haha mundu wothe uguthi kwihitha na aria turarua nao turiamba tukamuthengia tukamunyita niguo tukinyire aria koguo we waikara mbere ya aria turarua nao tukwamba tudiri nawe tucoke tukinyire acio angi itwe ni rianyu mugie na ugi muno gutire hau akwa gutire kiuria akwa kwina kiuria njoe kimwe akwa gutire kiuria tukuhingira hau thank you ndiwezi kwe kiuria tukuhingira hau ngai wa mwamurathime na mwike wega tuthi na mbere na kunyitanirira tuthi na mbere na kwaria kimwe na urumwe witu ndugatharario twiyumie no tukahotana ngai wa Kirinyaga ari o muoyo